nä tondå nä interesting tondå warä thirikari ĩno hĩndĩ ya ingĩrire wathani-inĩ rĩ ĩno twĩ nayo rĩu rĩ thaa ici rĩ nĩyo ĩtagwo ya Kenya Kwanza yatonya wathani-inĩ rĩ nĩ yeheririe kaũndũ karĩ ka bata na ka mwanya mũno karĩ ga gũteithia atumia aitũ nanyita getagwo Linda Mama. Yes, nĩ kũririkana ndaririkana harĩa mũirĩtu to twĩ nake haha angĩatuĩkire ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti na nĩ ohanda bata tu nĩ athiĩ thibitarĩ wa mũingĩ athiaga akaheo mwana nanyita na agacoka akainũka na mwana hatarĩ kĩndũ ekũrĩha nĩguo thirikari ĩno yoka rĩ ĩgĩtharia ĩkĩeheria ũhoro ũcio kiuga warĩ mũru rĩu thaa ici rĩ nĩ ĩkoretwo ngĩona president akiuga nĩ macoketie kaũndũ kau nanyita na makauga rĩu kao nĩ kega biũ tondũ kararũgamĩrĩra mũtumia gakarũgamĩrĩra mwana na ithe harĩa mekĩrĩire ithe rĩ harĩa ithe ingĩrĩirio rĩ nĩho menyeire nĩmo koguo nawe nĩ ũkwĩroreire ndwetwo ona ndiretwo Linda Mama iretwo Linda Jamii. Yes, I was watching that. Yes, no rĩu hau haingĩrire ũhoro wa the father rĩ you know some of these things are easier said than done. And you know some of these gains are not supposed to be removed. He maũndũ tagĩrĩirwo kweheria especially maũndũ mega ta macio ndwagĩrĩirwo kũmeheria ona wagĩrĩirwo kũmagacĩrithia na kũmagĩrithia ona mũno makĩria. You are getting it? That is even as you are speaking hĩndĩ ĩno tũrarĩ na kĩndũ kĩrĩa kana ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩa cari andũ arĩa aingĩ mahetwo ciana na atumia arĩa aingĩ ona nĩ tũronete nginya haha Rũirũ magĩthiĩ kũmbĩrwo out mahingĩirwo kũu matingiuma na nĩ magĩire ciana. Hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho rĩ gũtirĩ mũtumia ona ũmwe wahingagĩrĩrio atĩ tondũ nĩ agĩire kĩ nĩagĩire mwana nĩaremwo nĩ kũrĩha. They scrapped that out. Now you are here telling us atĩ rĩu tũrekĩra nginya ithe mũrenda kũmwĩkĩra atĩa? Hau nĩho ndĩrenda kũmenya, hau nĩho ngwendaga kũmenya mũno ithe mũramwĩkĩra atĩa kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩwe ũtarĩirie auga once mũtumia atuĩka nĩ athiĩ kana nĩ aigua hena kana kaingĩra thĩinĩ wa nda yake rĩ karakũra rĩ kwambĩrĩria hau kĩndũ gĩgwĩtwo Linda Jamii rĩ ĩratekĩra kĩa mũtumia ũcio kana gagathiĩ nginya akaheo kana na ithe wa mwana rĩrĩa gwatuĩka kana nĩ gaciarwo nĩguo magakorwo nĩ magũkorwo makĩrorwo mũtumia mwana na ithe nginya kana kau gakũre. Nĩho ndĩreuria ithe ararorwo kĩ Oxtail nĩho ndĩrarigwo ithe rĩ ithe ararorwo kĩ biaca kũgũra Guinness andũ au Guinness yagwo mũtumia nĩgetha atherie nda gakeo mũtumia ithe mbeca nĩgetha agũre Guinness. Nĩ tũkwenda kũmenya the first batch ĩrĩa ũkorwo ĩkĩenjoy the good days icio cia Linda Jamii nĩgetha tuone you know when you bring confusion everywhere confusion also catch up with you thitigu tondũ confusion ĩno nĩwe catch it up na tondũ ta rĩu can you imagine haha Rũirũ nĩ tũronete Mama Simba athiĩte kũruta atumia kĩ kũrĩa matanĩte mahingĩrĩtwo kũu manyitĩirwo kũu atĩ matingiuma nĩ ũndũ wa mbirũ tene mũndũ akũnjaga kana gake ageka atĩa akauma agethiĩra rĩu naho rĩ thĩna no ũmwe tu ũyũ wa Mama Simba andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie rĩ nĩ kũrĩ icarũ cia Wamatangi thĩinĩ wa ngĩnio yake koguo rĩrĩa atua agũthiĩ kũu atĩ akamarĩhĩre makahũrĩra Wamatangi akamwĩra hingo athiĩte magĩkinya makorire atumia na ngenge nja arĩ nake Wamatangi nĩ amarĩhĩra maumire mayo free maumire mathire kwĩ maũndũ mũndũ endaga gwĩke wika ũraibanja tondũ rĩu rĩ no nginya ũkorwo mũthiũrũrũkĩrie nĩkĩ nĩ icerũ tondũ rĩu rĩ Wamatangi amenyire atĩa arĩcire arathiĩ Rũirũ nĩgetha nginya admin wa thibitarĩ oke auge na ndarenda kwaria na arĩci ndarenda kwaria nake atĩ maũndũ macio nĩ mothe nĩ matĩkĩre kĩa ona mwĩrire gũtirĩ mũndũ ta ũcio tũhingĩrĩicie ithuĩ ona no tũkũhingũrĩre wondi ũtuo nĩ oka kũruta ũwe
Akĩrwo atĩrĩ ta thiĩ harĩa gate-inĩ. Thiĩ harĩa gate-inĩ. Akinya hau agĩkora atumia na twana manyitĩtwo nĩ matatũ maraingĩra mathiĩte. Akĩinũka na matũrĩte kũu maingĩrĩtwo kũu. Ogĩtena mbia cinyitĩte na moko. You know, gĩkeno he maũndũ bũrũri wagĩrĩirwo nĩ kũrora na ũkorwo wĩ mbere mũno kũrora ũndũ ũcio. Kĩndũ gĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ na especially ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũtumia hĩndĩ araheo mwana, tondũ nĩ baraka na leta katika hii dunia. Ithe tiguo rĩu nĩ mwacoka mwamwĩra agera njĩra ya kahiũ nĩ 45 ĩno ĩngĩ anga nĩ cigana na erĩhĩre. Ithe tiguo neke atĩa erĩhĩre na kwĩ andũ ma experience te ihinda rĩarĩ ho atĩ mũndũ aingĩrire akiuma na kana gake na ndarĩhire ona 10 angĩcoka igue nĩ kũrarĩhwo acoka hau. Asa rĩu reke tũkĩone niĩ ndĩrenda the first batch ya Linda Jamii nĩ ũndũ wa athuri acio tone athuri maratĩkĩrwo kĩerĩkũ tondũ rĩu ningĩ ndũngĩgĩtuĩka wĩ kĩndũ wakĩnengerwo nĩ thirikari icoke tuĩke kũrĩa wĩ wika. Tiguo no nginya tũikarie thĩ harĩa rendigũ twĩtĩrie raundi twĩre ici nĩ cia thirikari nĩ ũndũ wa kũgĩa kana kwencourage nginya na andũ arĩa mahingĩte kwao tondũ ona niĩ ngĩkĩigua ũguo rĩ rwĩ no tũgũkĩria na ni mwera kamwe tu nona muthuri aragũthwo igana ngiri igana ngiri 12 uragũthwo igana uyu muthuri nawe ukuma kũrĩa sare Linda Jamii njiguire nĩ icirĩrwa Linda mama ĩrarĩ ngiri 4 president nĩguo augire ĩrarĩ ngiri 4 Linda mama mbeca iria iraheagwo muthuri iria iraheagwo mutumia augire irarĩ ngiri 4 auga atĩ ona ndiko cindambo auga nĩ agũhũra maita matatũ koguo arĩheagwo ngiri 12 atirĩ na thĩna akĩinũka ndikĩũĩka nĩ akĩinũka kana agĩka atĩa ndiũĩ rwĩkaingĩ nake akinyagĩrio ũhoro kero tũgwĩka akandĩrĩra na nĩkĩo maũndũ maingĩ magũaga rora ugona augona aya nĩ maramenya ndũngĩkĩka wakauga atĩ akĩgweta andũ mahũra rũhĩ na ithuĩ tũkaiga atĩ president witũ nĩwe ũkuĩte gĩkombe gĩa kuga ũrĩa ategwĩka nĩ ndũkuona na hĩndĩ ĩyo nĩ kũhĩtithio he's supposed to also to check nĩgetha hatigagĩkorwo tondũ tarĩu araiga atĩ icio ciarĩ 4 nĩ irĩkũ ciarĩ 4 nĩgetha tũmenye ciarĩ nĩ irĩkũ ciarĩ 4 na nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ atumia hĩndĩ ĩyo maraumaga wathiĩ kũrĩa ĩtagwo Mama Lucy kũu aheo mwana just go home na Pumwani wathiĩ Pumwani you just go home ũthiarĩ atenga kĩka na nĩ ndũngĩkĩbĩki kũheo mwana ndũngĩbĩki atĩ gũtuĩka atĩ hena andũ marokire marabĩki aca no anga arĩa marĩ mũhunjia ũrĩa tũtekũgweta haha tondũ nĩ orire Kameme Classified.